Thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa mwanya kũrĩ ciana iria irĩ na wathe wa KISE nĩkuo kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩgiĩ gĩthomo kĩa mwanya kĩrugũrĩtio gĩkĩrehe amwe anyiti itemi kuma bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria irĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciaheo mweke gũthoma ta ciana iria ingĩ, kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩire ũhoro wa ũthuthuria wa kinyi wa ciana ici nĩguo kũmenya mabataro mao. Mwana wothe aciarwo nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, ndũkamũrore atĩ ahiana atĩa kana atĩa, mũtware assessment nĩgetha ũhote kũheo mawaitha morĩa mũngĩhota gũteithania we ta mũciari na thirikari nĩgetha mwana ũcio atwarwo thukuru, atwarwo maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ thirikari ma kũmuongerera nĩgetha ahote kũ-achieve potential ĩrĩa anetwo. Na kuona gũtirĩ na ũhoro mũkinyanĩru wĩgiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, Minista wa Gĩthomo kũgerera ndũmĩrĩri eranĩire atĩ ministry yake nĩ ĩgũteithia kũhingũra ceceni ya mwanya ya kũngania ũhoro wa andũ aya. The Ministry of Education will support the establishment of a data center to enhance the availability of accurate and reliable data. Ũgacĩrithia wa gĩthomo kĩa mwanya nĩ ũndũ ũraingĩrana wega na ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa ũrahe mwana wothe mweke wa gwĩkũria. Mwarimũ ũcio wa special needs nĩ aratrainwo ahote kũrora ona mwana ũyũ wĩna wathe nĩ maũndũ marĩkũ angĩhota gwĩka rĩu akamũteithĩrĩria. Koguo ndagĩka ya mũico o mwana gũkorwo arĩ mũhotani. Tiga ceceni ĩno ya KISE kũrĩ na ceceni cia mwanya cia gũthũrima ciana ici irĩ na wathe kaunti-inĩ ciothe, na mũciari angĩrigwo no ahoe mwerekera thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ona kana wabici-inĩ ya gĩthomo. Muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana wothe nĩ aheo mweke wa gĩthomo gũtekũmakania mũmbĩre wake, na nokĩo kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ kĩgiĩ gĩthomo kĩa mwanya ũhoro wa gũthũrima ciana iria irĩ na mawathe nĩguo gũkũrana mabataro mao wĩkĩrĩirwo na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.